Rũriĩ mwena wa Gĩthũrai 44. Atumia aya mokĩte kĩruru-inĩ gĩkĩ amwe marĩ na ciana ciao ng'ong'o marĩ na muoroto ũmwe wa gũtũũra mũtũũrĩre mwerũ thutha wa gũtiga njohi. Kate Wanjikũ nĩ nyina wa ciana igĩrĩ. Wanjikũ agĩtarĩria mũtũũrĩre wake wa hau kabere augĩte ambirie kũnyua njohi o ta itherũ o nginya ũgĩtuĩka mũtugo na agĩkinya handũ ha kũmĩrokera ta cai. Njohi nĩ ya gũthima, ũkaima rũcinĩ kĩndũ ta thinacara ũgathiĩ ũkanyua, ũgacoka nyũmba ũgaikaikara, gũtirĩ wĩra na mũndũ angĩruta, ũgaikaikara ũgacoka ũgathiĩ ũgathimĩrwo ya mbaũ ya 30. Kĩhiko gĩake gĩkĩharagana nĩ mũtugo ũyũ wa kũnyua njohi mathaa mothe. Mũtugo ũyũ akiuga waigananĩtie maũndũ mothe maitho-inĩ make o nginya ndonaga ũgwati wa gũtiga ciana ciake citarĩ wa gũcirora athiĩ kũnyua. Ndakuaga kau kanini ũcio mũkũrũ to no mũnene rĩ ũkamũtiga toro, we ũgakua gaka karakuĩka, to nginya ũthiĩ ũkanyue nake kũu rĩngĩ kũrugagwo nĩ gũkoragwo na arata bado makomborete nyũmba, no gũthiĩ mũikie kũu we ũthiĩ raha-inĩ ciaku. No ndangĩathire haraya na mũtugo ũyũ ũrĩa augĩte kaingĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũgũranĩra o ũndũ ũmwe na gũkomba njohi mbeca ciaga. Njohi gũtirĩ hĩndĩ ũngĩng'ara nĩ njohi, tondũ ona arata no wa njohi, gũtirĩ mũndũ ona no akũgũrĩre njohi no ndangĩkũgũrĩra mũtu wa mwana. Rũgano rwake rũtitiganĩte na rwa arata ake. Watoto walikuwa wanalia wananiambia mama usiwache pombe, na waambia waacheni nikunywe pombe hata nikufe, lakini sijakufa. Nilikuwa nakunywa paka najikuta nimelala kwa parapara. Tene ndarĩ mũndũ mũru mũno, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩamakagia, tondũ ndonaga andũ othe nĩ ta andũ tũhũ. Hihi nĩ itũmi irĩkũ ciatũmire mende kweherera mũikarĩre ũyũ? Rĩu ndacenjirie mũno nĩ ũndũ wa moto nĩ mwana nginya wa kahĩ, nĩma nĩ ndateirwo, no rĩu hatirĩ bata wa yani nyararwo ndĩnyarare, tondũ rĩngĩ nĩ okaga mũikarĩte hau mũndũ ahũra hodi akauga mama amelala alienda kutei. Niona leo huyu kaita kamsema kaigati kama mtoto huyu mdogo ni aramenya mama alienda kulewa na ametei, hata hajanipikia. Unaona atujakula. Nilipatirika juu nilienda na mwanaume akanipea kaseti akakunja nikafikiria ni pesa na kumbe ni kaseti. Nilifika kwa nyumba nikalia na nimelala njaa, watoto wamelala njaa, nikaambia Mungu wangu nitafanya aje. Mĩaka 3 mĩthiru nĩrĩo Faith Wangeci ambĩrĩirie kambeini ya gũcokanĩrĩria atumia aya nĩguo kũmatigithũkania na njohi na ndawa cia kũrebia thutha wa kuona ũrĩa manangĩte mĩtũrĩre yao. Koragwo na atumia 48, atumia 30 nĩ magĩrĩte biũ, ona matingĩciria gũcoka na thutha tondũ na ingĩ nĩ mahonokete, ona nĩ marutaga ũira, no atumia 10 na kĩndũ acio nĩ marahoya korwo thirikari yetĩkĩra imatware rehab. Rĩu amathomithĩtie gũthondeka mĩgathĩ na mindira, gũtukania thabuni wa kwendia o ũndũ ũmwe na yogati, ũndũ ũrĩa mekĩrĩire wũira atĩ nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao. Ici maica nĩ maritũ, gũtirĩ atĩ ici nĩ nyũmba ciene, no nginya ũngĩrirĩria tũmaica tũrĩa wanyita, ningĩ ũgacoka ũkaririkana harĩa warĩ na harĩa ũrĩ, tondũ nĩma hau hatiarĩ ũndũ, gũkoma thĩ na ciana ciaku, kanyũmba nĩ karaingĩria maĩ, kũu guothe nĩ ndaimire, wanyita rĩu ngera Ngai andeithie tu ni hacũre tu ndigacoke maica-inĩ marĩa. Nĩ mbindagwo rĩmwe nginya gũtinda nao nĩgetha ndimaconfuse matige gwĩciria gũthiĩ kũrĩa njohi-inĩ. Rĩngĩ ndaigua handũ mũndũ arenda kũhũrĩrwo nguo ngamoya ngamera nĩtũthiĩ tũkahũre nguo, twarĩhio ciringi 400 rĩ ngamanengera nĩgetha makona gĩa gũthiĩ kũrugĩra ciana, no ndimanengeraga ini kaci, ndimanengeraga ngamagũrĩra mũtu na kĩ magathiĩ kũrugĩra ciana, niĩ ngainũka ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo wagi wa thoko ya kwendia indo ici o ũndũ ũmwe na wagi wa mbeca cia kwĩigĩra mawĩra nĩ ũmanĩkĩte ũgwati-inĩ wa gũcokerera njohi. Faith ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra atumia aya arĩ o wika arĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩra angĩ aingĩ nĩguo gũcenjia mĩtũrĩre yao. Atumia aya no kĩonereria kĩega gĩa atĩ ona ũngĩgwa no ũrĩrũgama, amu nĩ wĩrutĩri mũnene ũtũmĩte mehere mũtondo-inĩ wa njohi na makahota kwĩingĩria maũndũ-inĩ mangĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gĩthũrai, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.